Nĩ kuruguria wa gikundi gĩa Kirugathuku Foundation rũtabanĩtio kaunti-inĩ ya Nairobi kĩrĩa kĩrĩteithagia arĩa matarĩ na ũhoti na makĩria wa mathomo. Mwanjĩrĩria wa gikundi gĩkĩ ũrĩa nĩ MCA wa mwena wa Chinga ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri Kirugathuku augĩte ciana nyingĩ ikoretwo ikĩremwo gũkinyanĩria cioneki nĩ aciari kwaga ũhoti wa kũmathomithia, akiuga nĩmekũnyita itemi rĩa gũteithia ciana ta ici. Nĩ ngoretwo ngĩnyitania na macukuru maitũ mũno kũrĩa kũmethera geometrical set na maũndũ macio na mabuku, no thaa ici tũrenda gũcoka gwĩka ũguo rungu rwa Kirugathuku Foundation, na tondu Ngai arĩ igũrũ nĩ onaga matanya ma ngoro citũ. Nĩ tũrehoka foundation ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na njĩra njega mũno na nĩ ĩgũteithia mũno makĩria ciana nyingĩ. Oho nĩ tũrendaga kũgathĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ nĩgetha ũhoro ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ climate change mitigation. Rĩtana inene rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa marekinyĩtie kũrĩa maroria Kenya wendi mwega kũnyitanĩra gũteithia ciana nyingĩ irĩ itarĩ na ũhoti wa gũthoma. The moment foundation yatuĩka nĩ ya kũgĩa, rĩu nĩ ĩkũhota kũgĩa na arata twĩta amwao na angĩ. Okorwo ararĩ na ũhoti wa gũthomithia mwana ũmwe kana wa kũhe mwĩhoko mwana ũmwe, rĩu nĩ tũramenya atĩ ciana bũrũri wothe nĩ cigũkorwo atĩ cikĩgĩa na kĩheo kĩu gĩa gũkorwo atĩ nĩ ciranyitĩrĩrwo nĩ mheshimiwa. Ithuĩ arĩa tumĩte zone ya macani twĩna mathĩna maingĩ mũno. Macani thogora wa macani ũkagwa thĩ, aciari makaga mbeca, so ũgarakora ciana cia zone ya macani nĩ irateseka mũno na ikaga gũthoma. Ciana iria njũgĩ cikorwo ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na hinya, koguo no ndĩhoe arĩa mena mahinya maikagĩrĩrie kana manyitĩrĩre ciana cio tondũ rũciũ rũtiũĩ. Gikundi gĩa Kirugathuku Foundation no kĩrĩteithagia arĩa marĩ ũkombo-inĩ wa njohi, kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Njohi nĩ yanyuirwo gĩthũkia andũ aitũ mũno, nĩ tũkũhũrana na ũhoro ũcio, nĩ tũgũsupport efforts cia kũrũa na njohi na rehabilitation ya andũ arĩa mathũkĩtio nĩ njohi. Ũhoro wa ũhoro wa wheelchairs nĩ ũthiaga ũgakora andũ aingĩ mũno PWDs aitũ rĩngĩ matirĩ na hinya ũcio wa kũgũra, na rĩngĩ kũrĩ andũ maheanaga wheelchair. Tũkwenda tũkorwo twĩ ndaraca, andũ acio makona wheelchair, arĩa maheanaga makaheana, tũgakorwo na andũ acio kũrĩa ground makaheo. Na oho nĩ tũrĩ na ũhoro wa youth and women empowerment, na nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.